Sisi tutafanya nini? Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Benjamin Hainga ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ, na waingĩra kĩhingo gĩkĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrikia magũrũ maku ndawa-inĩ ĩno, thutha ũcio ũkaheo kobokobo mbere ya wĩthambĩte moko orona ndawa ĩno. Benjamin aratwĩra ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtheremagio ngũkũ-inĩ. Hainga anjirie ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ mwena wa Kĩbĩra Nairobi mwaka-inĩ wa 2016, akiuga anjirie na ngũkũ 500 na onganagia matumbĩ ture 7 o mũthenya, no kumana na wagi wa handũ angĩigire ngũkũ nyingĩ agĩthamĩra itũra rĩrĩ rĩa Mĩrera gũkũ Naivasha mwaka-inĩ wa 2017, na nginyagia rĩu arerete ngũkũ 1500 iria onganagia matumbĩ ture 30 o mũthenya, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo ndarĩ na thoko ya kũmendia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũramũima toro eta mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ nĩ kũingĩha thoko-inĩ kwa matumbĩ ma kuma mabũrũri tũrigainie marĩa mahotometie biacara ĩno yake na njĩra nene. Watu wa maduka ndio wanateka advantage. Wanakuambia sisi mayai tunaletewa hata na 180, 200. Ukimuuliza anasema mayai imejaa. Ujui mayai ile ya Uganda inafanya nini? Imefika huku. Aranjĩra nĩguo ndagathiĩ hathara nene nĩageretie kwaranĩria na ene mĩkawa mĩnene mwena ũyũ wa Naivasha, no nginyagia rĩu no mũkawa ũmwe ũkoretwo ũkĩmũgũrĩra matumbĩ make kũrĩa amendagĩria o rita rĩmwe harĩ kiumia. Nashukuru kwa sababu wananichukulia say 15 trays ya hoteli na pia wanaweza chukua yao ya kukula kama 10 trays. Kwa hivyo hii gari nikitoa hapa nikielekeza Canaries huwa na dispose kama 25 trays. Arĩa angĩ akoretwo akĩenderia matumbĩ make nĩ aruti a wĩra a kambuni cia mahũa mwena ũyũ arĩa endagĩria maita merĩ tu o harĩ mweri ũmwe. Mostly huwa nauza mayai between advance na end month. Kwa hivyo end month naweza uza hata tray 30. End month 30, 40 kulingana na demand ya watu. Na unajua pia sio mimi peke yangu napeleka huko mayai. Unajua hii ni biashara. Benjamin ena matanya ma kwandandũra namba ĩno ya ngũkũ ciake nginyagia 20,000 harĩ mĩaka 3 yũkĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikie rĩtana kũrĩ thirikari kũgitĩra ũrĩmi wao kuona nĩguo ũmaheaga mũtu wao wa o mũthenya. Naomba serikali kupitia kama watakuwa kupitia kwa bunge haswa wajaribu kusaidia sisi wakulima wadogo. One, tupate soko ili tupate faida. Ngũkũ ici ũrona thutha wakwa na ingĩ cirĩ mbere yakwa na ingĩ cirĩ kĩaga kĩa igũrũ, mũrĩmi Benjamin arauga nĩkuo arutaga matumbĩ 1500 o mũthenya, kuona wĩra ũyũ nĩguo akoragwo ehokete, na arauga ona matumbĩ kuma mabũrũri tũrigainie maihũra thoko ya matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ, we ndegũtigana na biacara ĩno, egũikara nayo nginyagia harĩa akaumĩrĩra nayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mĩrera, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.